Akenya na mafans nĩ matigĩtwo magĩcakaya na ruo runene mũno. Muthaki wĩ gatũ ũrĩkĩtie kũhurũka, top male actor has passed away. Na oho nĩ manyitanĩire na njĩra nene mũno na kwĩyumĩria na njĩra nene mũno harĩ kũnyitĩrĩra top Inooro TV presenter ona nginya radio-inĩ. Wambui wa Mũturi ũrĩa ũkũrehagĩra tabarĩra ĩ ngumo mũno ya ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa arakorirwo akiumbũra ndakoretwo akĩigua wega, na she is actually in hospital after undergoing a surgery. Na Wambui wa Mũturi nĩaumbũrĩte atĩ kĩhumo kĩa ndwari yake ĩrarĩ pneumonia in an asthma attack that she had, na thutha wa gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ arakorwo akĩonekana ena thĩna ũngĩ mwĩrĩ-inĩ wake. That is when she proceeded to surgery, na akiuga it was a tonsillitis kind of surgery kũrĩa akoretwo agĩthĩnio nĩ tonsils mũno, na akiuga ma ena ruo runene mũno, ruo rũrĩa angĩ-compare to labor pain. Na akĩhoya mafans ake na Akenya mũndũ ndakanakorwo akĩ-ignore ndwari kana ona rĩrĩa waigua mwĩrĩ ũgĩgũthĩnia, be it a flu, be it a cold, ndũkanakorwo ũkĩ-ignore ndwari ĩni, just go to the hospital, tondũ onake tiga nĩ gũthiĩ thibitarĩ na angĩrakorirwo akĩmenya ena thĩna mũnene ũũ. This being the message she shared agĩtarĩria what happened with her. Akiuga ma, I think I can compare tonsillectomy surgery pain second to the labor pain one when I was giving birth to CJ, where laparoscopic surgery technology has saved a lot more. God uses even bad situations to save us from so much. It's out of the pneumonia/asthma attack that God used to help discover so much in my body that has been dragging me behind health-wise for so long without my knowledge. I'm always very positive to see God in every situation. I kept ignoring my tonsillitis and postponing their surgery. Little did I know how much they can cost. Guys, stop ignoring those flus, sinusitis, and infection plus colds. Also considering that I report for my radio show very early in the morning when it's very cold. Apart from it being painful, I can now breathe easily. I can now hear more clearly than before, etc. As for now, I can only use my mouth to breathe in the next 7 days. No operation is simple, but it's worth it. Thank you so much for all your visits, encouragement, texts, and WhatsApp. As for calls, siwezi ongea sana, bear with me. Quick recovery kũrĩ Wambui wa Mũturi wa ũrĩa ndagĩtarĩ. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩrĩa tũngire Akenya kĩroko kĩa ũmũthĩ na kũmatiga na kĩeha. Moso Mashabîki a Afro Cinemas, yet another top male actor has passed away shortly after Mr. Ibu ũrĩa nake arakorirwo akĩhurũka thutha wa gũkorwo agũmĩirwo nĩ ndwari. Yet another one has rested, ũrĩa onake erĩkanĩte to have been suffering from a prolonged illness. Ũyũ arĩ we ũrĩkĩtie kũhurũka, a very familiar face in Nollywood and Afro Cinemas. Ũĩkaine mũno na rĩtwa rĩake Amaechi Munogar has passed away at the age of 62. Na our deepest condolences kũrĩ fraternity na mashabĩki othe a Afro Cinema magĩcakaya gĩkuũ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Gîkuû celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.